kĩrĩa ngoro yake yendete hakwa niĩ ndaigua ngĩtekerera ta mwana imenyaga ngoro yakwa nĩ hĩndĩ mũciĩ hakwa niĩ ndaigua ngĩtekerera ta mwana imenyaga ngoro yakwa nĩ hĩndĩ mũciĩ mũcema niona nĩ wagĩthirire riza ĩkayũta ririkanaga nĩ kwainũkagwo ĩ mũcema niona nĩ wagĩthirire riza ĩkayũta ririkanaga nĩ kwainũkagwo. Smarty salimika baba ũyũ nĩ athũka ngoro yaku Eliza nĩyendete ũteti ĩngĩkuoya tionanire na ikuru afuraha ĩyũkĩte kuma mĩrũkwanyu ũiguĩte ateti anene nĩ maroka na ikuru ĩyũkĩte kuma mĩrũkwanyu ũiguĩte ateti anene nĩ maroka na ikuru ĩ mũcema niona nĩ wagĩthirire riza ĩkayũta ririkanaga nĩ kwainũkagwo ĩ mũcema niona nĩ wagĩthirire riza ĩkayũta ririkanaga nĩ kwainũkagwo. Ambitious Alice mwene Naivasha salimia timu kũgũrũka sana. Ndingĩendire ngũrakarire mwendo-inĩ kĩonda kũaire rũthothiĩ kwanyu mĩrũ ĩ mũcema nĩo wa Kenya Kwanza tondũ augaga hĩndĩ ndĩ nyoro na icũng'wa ndũrĩ wamona raibu ĩna no wende kuona wa mũcomba na kang'ata na no wende kuona wa mũcomba na kang'ata ĩ mũcema niona nĩ wagĩthirire riza ĩkayũta ririkanaga nĩ kwainũkagwo ĩ mũcema niona nĩ wagĩthirire riza ĩkayũta ririkanaga nĩ kwainũkagwo. Moses Gatonye Crossmate Geithania Kĩambogo kenaga nĩ kũmenya ti ũru wonire nĩ kuona onire nĩ ũkĩrimũ thako I wonder Eliza na ndaumire arakaire na korwo harĩ ũndũ na bandire ndacenjia I wonder Eliza na ndaumire arakaire na korwo harĩ ũndũ na bandire ndacenjia ĩ mũcema niona nĩ wagĩthirire riza ĩkayũta ririkanaga nĩ kwainũkagwo ĩ mũcema niona nĩ wagĩthirire riza ĩkayũta ririkanaga nĩ kwainũkagwo. Nancy Chege nĩ ũmuonaga Facebook nĩkuo atũraga Gateti ndikuaga ciaria ndĩ mũkũrũ ĩno nĩ cia tũmire Eliza gathambia thiĩ na tondũ ĩtekura ĩgwatagia huho ĩ Eliza korwo ndarĩ na ihĩtia menyithia ĩ na tondũ ĩtekura ĩgwatagia huho ĩ Eliza korwo ndarĩ na ihĩtia menyithia ĩ mũcema niona nĩ wagĩthirire riza ĩkayũta ririkanaga nĩ kwainũkagwo ĩ mũcema niona nĩ wagĩthirire riza ĩkayũta ririkanaga nĩ kwainũkagwo.